Theophilus TV Murata wa Ngai. Eragia iria njarie ni ndietagwo Mwaria Njarie ni njirire mundu ungi uguo ndamwira ni ndietagwo Mwaria Njarie tondu iria njaragia itikoragwo ciaritio. Bwana asifiwe sana. Aria Njarie ni reporters kana andu aria hihi makiohigireire muno uhoro wa media ni ne kuhunjia hunjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus TV nĩ mũrata wa Mwathani na we wĩ mũrata wa Mwathani na arata Ngai mangĩcemania presence ya Ngai nĩ harũrũkaga na hinya wa Ngai nĩ wonekanaga na thayũ wa Ngai ũkonekana. Ũguo tondũ nĩ twagomana nawe wĩ mũrata wa Ngai na tondu ni twagomana nawe ni na ni ndi murata wa Ngai, Ngai witũ atuiguĩrĩre tha na arekererie hinya gũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nigetha tuthie na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtungata andũ aingĩ metereire, nĩ ũhoro andũ aingĩ metereire na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Twathomire thaburi tũkĩigua atũraga gĩtĩ-inĩ gĩake mĩndĩ na mĩndĩ na atũraga ikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona makĩruta ũira makiuga arĩ o gĩtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai matimenyaga nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ona Jesũ rĩrĩa erire Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ti andũ aingĩ moĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Jesũ akuĩtaga maandĩko marĩkũ? No akuĩtaga maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na nĩkĩo ndigagwo ngoro ya Daudi na Ngai yatariĩ atĩa. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa Thaburi yarĩtie no makũmakio ngĩingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. O ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa Danieli na kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwenda tũheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. O mũndũ o wothe erutũrũre eyarie na rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ tuohoretwo, nĩ tũmenyete ma, nĩ tũtigĩte gũtuĩka matũũra ma gũitithia thakame, nĩ tũtigĩte ũiru, nĩ tũtigĩte rũitho, nĩ tũtigĩte rũmena, ti ũtharia wiki na ũici. Bwana asifiwe sana. Ona kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku, icio ciothe nĩ tũreyaũraga. Bwana asifiwe sana. Icio ciothe nĩ tũracigagĩrĩra kĩgongona-inĩ. Na tondũ wĩra wa kĩgongona nĩ gũkua mĩrigo itũ, tondũ kĩgongona nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ũguo tũheo rwĩmbo o mũndũ etĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai, na korwo no kũhotekeke wakorwo wĩ harĩa ũrĩ, wakorwo wĩ wĩra-inĩ, wakorwo wĩ mũciĩ, akorwo no uhote gũturia maruturia, akorwo no uhote kũhoya ũrũgamĩte hoya ũrũgamĩte, o njĩra ĩrĩa ũgũteithio gũthaitha Ngai nayo, thaitha Ngai nayo. Ĩtĩkĩra tu kuna iru rĩaku rĩa mwĩrĩ na wĩtĩkĩre kuna maru maku ma ngoro. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Tũtingĩturĩria Ngai cia thĩ ndu na tũtingĩturĩria andũ ndu. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona angĩgakorwo erebu ĩrĩkũ ndũkanainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona angĩgakorwo igweta rĩhana atĩa kana ngumo ĩhana atĩa kana mbeca ihana atĩa, inamĩrĩra Jehova Ngai waku tondũ nĩ rĩathani. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona na tũkĩhoya twĩneane hamwe na ciana citũ, twĩneane hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ, twĩneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nigetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo nigetha tũhoe na ũhoe o ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai ũhoe guo.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
maitho-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kigongona nikio gitumaga andu moime ukombo-ini. Titheru kigongona nikio kiohoraga andu. Kigongona gititigaga mundu ona ukombo-ini wa mehia. Kigongona nikiohoraga Ngai riria wahoywo ungetheirwo ni andu aku marorete kigongona-ini nikimohoraga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe we muthamaki wa thamaki. Ndire kiene maitho-ini ma andu aya. Ona ndire kiene kana kiguni maitho-ini ma andu aria tuturanagia nao kana aria tuwaine nao. No maitho-ini maku ni ndikiene ni tondu ndi muoyo. Na ni ukwirire mutharabai-ini. Wewe Ngai. No ngoro itari kiene gatagati-ini ka family yakwa. No ngoro itari kiene gatagati-ini ka aria tuciaranĩirwo nao. No ngoro itari kiene gatagati-ini ka aria twanatũrania na twanaikarania nao. No reke ngoro ndi kiene maitho-ini maku. Jehova, ndukanae kuriganĩrwo nĩ niĩ. Ndukanae kuriganĩrwo nĩ wĩra ũyũ. Ndukanae kuriganĩrwo nĩ maguta maria ũnjitĩrĩirie. Ndikũgocithagia na ndigũtĩithagia Mwathani, nĩ ngũnyararithagia. Nĩ ngeraga njĩra citagĩrĩire iria ciarĩtio nĩ Jeremia, njĩra cia mĩkĩra. No nĩ ndahoya kwaũrwo mahĩtia na mawaganu makwa, tondu kigongona kiria ngetheire wi thiini wakio. Kigongona kiria ngetheire ngikuhoya niwe tungatagwo kigongona-ini giki. Ndigaine nie gukuhiriria metha-ini yaku. Ndigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Na giti giaku ni menyete wega ni githeru gukira riuga. Ni njui ndanaikarĩrwo thĩ nĩ andũ ngĩciirĩrwo. Wanagarũrania mĩario na mĩcemanio. Ndanorotwo Ngai kigongona kĩa mangĩendwo thire. Jehova, wanandũĩrĩra na wananguũrĩria na wananyita guoko. Ndanatuĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ Ngai, no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Aria manaruta wĩra ũtamegie ũnjĩgie, Jehova, makanie muthenya barigici, no makanĩrie kigongona-ini gĩkĩ. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi njiguĩrĩra tha, nĩ tondu wa mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa wa wĩra waku. Korwo mũrigo ũyũ ũiganagĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ matingĩnjigĩrĩra, korwo ũiganagĩrĩrwo nĩ ciana citingĩnjigĩrĩra, tondũ nĩcionaga mawathe ma ithe. Ona kwaya gũkorwo ũiganagĩrĩrwo nĩ mũtumia ndangĩnjigĩrĩra, no tondũ nĩwe ũiganagĩrĩra mũrigo wa ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kwaya gũkorwo mũrigo ũyũ wa ũtungata waku ũiganagĩrĩrwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao matingĩnjigĩrĩra, matingĩona ta ndĩ mũndũ. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ manatũngana rĩrĩa ndĩ TV-inĩ makaigĩrĩra moko mao kigongona-inĩ na TV-inĩ ciao, makĩgeria kũnina na kũharagania na kũnjorota. Wanaguũria na waneyonania na ũkaria na mũgambo mũnene nĩ ũkũhotomia moko macio. Nĩ nyonete wĩ Ngai, igũrũ rĩa mbara iria ciothe ũrũĩte, ikanjĩkĩra hinya na ikahe ũmĩrĩru, ngamenya wĩ Ngai.
wonje na mawathe makwa nĩ ũciũĩ nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, no nĩ ngenaga nĩ tondũ rĩrĩa wanjĩtĩkĩria kũrũgama kĩgongona-inĩ ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega nĩ kanya gaka wahe na kamweke ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai ndirikana na ũhotanĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyita guoko arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ aitũ na arĩa tũwaine nao matingĩnyita guoko, ona mangĩenda ngwethire, no nĩ ngũtũũra ngocithagie mawĩko maku. Ndanahũrwo na ũtumumu na roho wa wonje ona roho wa mawaganu, no wanahonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Mbara ciana rũa ndanokĩrĩrwo, ndanoigĩrwo, ndanekĩrwo maũndũ moru me magigi, no we wĩ Ngai nĩ tondũ wanahotanĩra. Ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndĩ muoyo, nyambararie rĩtwa rĩaku na ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ kũrĩ manerirĩria wĩra ũyũ Mwathani, ona nĩ kũrĩ manabanga njama nyingĩ, no we wanahotana tondũ nĩwe ũheanĩte. Kũrĩ maneciria ũrĩa mangĩgarũrania maũndũ, mĩikarĩre na mĩĩkĩre ya maũndũ, no we wĩ Ngai wanareka kwage gũkinyanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnjaragĩria, o ndari ũguo ndariĩ no waragia na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya baba witũ, gũthura gatagatĩ-inĩ ka nyũmba itũ, ona gũthura gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ. Nĩ ngũgũtĩithia mũno na nĩ ngũgũgocithia we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Wĩra nĩ waku Mwathani, nĩwe waririe na niĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma wanyitire guoko ona gĩgĩthiĩ kwandĩkithio na kũrĩnjĩstwo. No ndiũĩ nĩ gĩgũkinyia wĩra ũyũ haha, no we nĩ woĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndanyiha mũno ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, no ndiĩkaga ũrĩa ũgũtĩithagia na ũgakũgocithia. No ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe tu Ngai, ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndĩ wĩra wa moko maku, ndũkae gũtiganĩria wĩra ũyũ wa moko maku. Ndĩ hatĩka-inĩ, ndĩ thĩna-inĩ, ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩrĩa ngwĩte, rĩrĩa njũkĩrĩte, ndĩ wĩra wa moko maku. We nĩwe Ngai wakwa. Ti gwĩka ũrĩa andũ mareka kana ũrĩa andũ mareciria, na ndigũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, kethikĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndanyiha mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona thomu kũngĩra, nĩ kũrĩ andũ aingĩ ona bata, ona angĩ me kĩrũgamo kĩega, no niĩ nĩ niĩ wonire wĩhokere kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkũgocithia we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nyihĩte mũno nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya tũgomanĩte nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wananjĩhokera moko-inĩ makwa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na arĩa wananjĩhokera moko-inĩ makwa a makanitha matiganĩte, marĩ atungatĩri, marĩ acirika, marĩ andũ a mĩthemba yothe, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa andũ arĩa wananjĩhokera moko-inĩ makwa. Gũtirĩ ona ũmwe ngũte tigo wa gwĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, thereria moko maya na ũnyamũrĩre mo, nĩ tondũ nĩwe warĩtie igũrũ rĩa moko maya. Nĩ ũnjarĩirie na iroto na cioneki,
no ga confirm iroto ici kugerera kuri andu aingi ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni thengio ni tondu wa thiri ciothe roho mutheru wa Ngai kuguuria ni thengio ni tondu wa thiri ciothe roho mutheru wa Ngai kuguuria ni ndakwinyihiria muno roho mutheru wa Ngai ni tondu wa tigirwo ithue ndututiganiirie roho wa ugi no menyo no tauku ni waku na ni ucerekereirie thiini wa kigongona-ini giki kugerera moko-ini maya mwathani na kugerera moko-ini ma thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi riu ndagika-ini no na ithaa riri mwathani tukoretwo twi mahoya-ini tunyitanĩire na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana na tunyitanĩire mahoya ma thikũ 21 ni ukoretwo wi Ngai witu ni ukoretwo wi hinya witu ti ngoro ĩno ndĩrahoera wĩra waku ni wĩra ũyũ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ manehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha matũgĩrio na mambarario aingĩ manatũma na wĩra wa mahoya nĩgetha manyitĩrĩrwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ni ndahoya ũndeithie tu na ũhotithie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku na mũthamaki wa thamaki ũhe ũgĩ wa kũũruta tondũ ndigicĩirio nĩ andũ mena wara mũnene na andũ mehithĩte na andũ matangĩteithũrĩkana na tondũ nĩ ũrĩ tha rũgamia kĩgongona gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku njiguĩrĩra tha mwathani umenye we nĩwe kĩhumo kĩa wĩra ũyũ na nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ nĩ mũrigo ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa mũthenya barigici Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no gĩthura no kĩnyamũra na rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma rĩkĩambarara na rĩkĩambarara o kwambarara reke rĩgũtĩithie thĩ ĩno ituri ciothe cia thĩ kona inya ciothe cia thĩ ciumaga rũhuho we wĩ Ngai ũkĩgocwo na kĩgongona gĩa Theophilus nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũkũgocwo na kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa mokaga makungĩtie wara nĩ tondũ wa rĩtwa ndigithũkania nao arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrũ ithe witũ Paũlũ oigire nĩo mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ ihoya rĩrĩa ngũhoya ndĩ thĩinĩ wa roho ndigithũkania nao mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhinga na wara Jehova na ũkoroku wa mbeca Ngai wakwa mwathani wakwa njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha waganu wa mĩthemba yothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkoretwo twĩ matũũra gũtarĩ tũgĩciria twĩ matũũra kũrĩ tondũ nĩ tũitithĩtie thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũitithĩtie thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũraganĩte na moko maya maitũ nĩ tũinamĩrĩire mĩhianano Jehova nĩ tũhũrĩte ũmaraya gũtirĩ mehia me magigi tũtekĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra tondũ nĩ ũtũthambĩtie na nĩ ũtũtheretie nĩ ũiguĩrĩire ciana citũ tha na ũgacikũmĩra maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ nĩgetha matikae kũbuatwo nĩ roho wa ũmaraya ũrĩa twanakorwo naguo nĩgetha matikae kũbuatwo nĩ roho wa ũici ũrĩa twanakorwo naguo nĩgetha matikae gũkinyĩrĩrwo nĩ igongona cia maheni marĩa twanarũgama namo nĩgetha matikae gũkinyĩrĩrwo nĩ wara na ũhinga ũrĩa twanarũgama naguo kĩgongona-inĩ roho wa rũmena Ngai kĩgongona kĩa ũrĩa twanakorwo naruo na rũthũũro rũnene Jehova mũthamaki wa thamaki tũtigithũkanĩtie ciana citũ na maũndũ maya mĩgambo yothe ĩrĩra-inĩ yarĩtio igũrũ rĩa kĩgongona kana igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩmomora na ndamĩerekeria kusimu ona igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ ũndũ wa wĩra waku kĩũmbe Jehova rũa mbara citũ naguo tungata ũrĩa tũnengereirie nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tumbũrĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki na tũgetĩkia kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo wamũrĩte na nĩkĩo tũkĩte gũkũng'ethera nĩgetha gĩtikae gũtũtiga ũkombo-inĩ
nikio tukite gukungethera nigetha gituohore uragani-ini nigetha gituohore hoi-ini wa mihianano nigetha gituohore ohinga-ini nigetha gituohore rumena-ini na ruthuro Ngai wakwa muthamaki wa thamaki maheni-ini Ngai wakwa muthinjiri munene nigigutuohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya nĩ aku na atumia aya nĩ aku airĩtu aya nĩ aku na anake aya na ciana ici nĩ ciaku nĩwe mathurĩte na ũkamamũra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwe mehokeire maũndũ manene Ngai wakwa mwathani wakwa na nĩwe makinyũkithĩtie makinya macio makinyũkithĩtie no rĩrĩ mũthamaki aingĩ ao nĩ mekĩte maũndũ marĩ magigi aingĩ ao nĩ mekĩte maũndũ marĩ kĩeha aingĩ ao nĩ maiguaga nginya thoni gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ no nĩ twahoya gũtherio nĩwe nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ ithuĩ tũitĩte thakame nĩ ithuĩ tũhoete mĩhianano nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũcumĩkĩire mũtũrĩre ũrĩa tũratũra-rĩ tũtũrĩte mũtũrĩre wa mawaganu no tũthambie tũtherie tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya turirikane we Ngai wa igũrũ we othamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai mũnene we Ngai mũthingu we ũtũragia thingu na ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wagĩrĩire gũtĩo mũhuro wa riũa we ũinamagĩrĩrwo nĩ araika we ũinamagĩrĩrwo nĩ athamaki we ũinamagĩrĩrwo nĩ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu we mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũthamaki nĩ thengio Jesu nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na kĩhumo gĩakwa nĩ thengio nĩ gũtigithũkania andũ aya na ihumo ciao nĩ thengio nĩ kũmatigithũkania na marĩtwa marĩa matuĩtwo nĩ thengio nĩ kũmatheria na kũmamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete na marĩtwa maitũ ũkamandĩka ibuku-inĩ rĩa kĩririkano tũririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũtoranĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ti-itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ tunĩte maathani maku 10 nĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte nĩ tũingĩrĩte mahaki-inĩ nĩ tũingĩrĩte waganu-inĩ nĩ twĩkĩte maũndũ moru gũkoretwo tũrĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia thĩno ĩiyũire nduma nĩ waganu no nĩ twakũhoya tũthambie no tũtherie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩno tũrĩ nĩ kuo ihiko cia arũme kwa arũme iratheremera thĩno tũrĩ nĩ kuo ihiko cia atumia gwa atumia iratheremera thĩno tũrĩ nĩ kuo ũragani ũratheremera mũno thĩno tũrĩ nĩ kuo ũmaraya ũratheremera mũno thĩno tũrĩ nĩ kuo ũici ũratheremera mũno no ithuĩ nĩ tweyamũrania na waganu ũyũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũinamĩrĩre Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai mwĩhokeku na Ngai ũrĩ ũhoti na Ngai mwene hinya we mwene thayũ na mwene gĩkeno nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ gũtũhotithia thikũ 21 gũcoka thutha witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na ndoiga nĩ thengio moko-inĩ maitũ nĩ tũrutĩte magongona na nĩ tũnyitĩte magongona marĩa marutĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa 2 ona thimũ ya paybill number Jehova thimũ ici nĩ ihũthĩkĩte ndĩna ũira wa atĩ thimũ ici cierĩ nĩ ihũthĩkĩte ndĩna ũira wa atĩ thimũ ya paybill number nĩ ihũthĩkĩte Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ici ndĩna ũira wacio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona mothe marutĩtwo arĩa magerete thimũ-inĩ arĩa magerete paybill number-inĩ arĩa magerete account number-inĩ othe me moko-inĩ maku na rĩrĩ mũthamaki ririkana nĩ ũnyamũrĩire moko maya no kamatheria
ririkana Ngai kigongona kia ma ni uhete hinya na uhoti wa kwaria kirathimo iguru ria andu aya magongona ma andu aya Ngai kigongona kia matuini ni magongona ma horohio ni magongona moheri githe tiwe werire Musa githe tiwe weraga andu aku thii mukeyonanie kuri athinjiri Ngai na mukarute kiria Musa igire kirutagwo ni thengio ni kundua muthinjiri ihinda riri kigongona-ini giki ndanengera na thimo ici na kuriwe ngicitheria na ngiciamura cianeka maundu matangikugocithia cianeka maundu matangigutiithia cianandika message njuru cianaria migambo miuru no ci moko-ini maku Mwathani ritwa riaku rirotugira ihinda riri ndiracihuthira ta kiondo kiria kianahuthirwo gwikirwo mihothi yaku ndacihuthira ta kiondo kiria waigire gikanyitagwo ni athinjiri Ngai gigathunguthio kiroretio na kuriwe ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki kuma riu ndagika-ini no na ithaa riri ndakwamurira thimu ici na ndacitua kiondo Ngai wakwa muthamaki wa thamaki na ingigathunguthia thimu ici ndiciroretie na kuriwe njarie kirathimo iguru ria andu aria marikiraga maciaro mao thimu-ini ici ona kana account number-ini we thamakaga na we turaga muoyo ndukanareke andu acio mage kwamukira o kiria mundu erirĩirie ni thengio we Ngai wa iguru ni thengio we muthamaki wa thamaki ni thengio we thamakaga guku thi gwetha no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno ni thengio ni tondu wa thimu ino ya paybill number aria mari bururi wa Kenya aria mahotaga kuhuthira paybill number ni mamihuthagira ndaria kirathimo iguru riayo ni kuri andu aingi magereire thimu-ini ino Jehova ndimiamurite na ngamitua kiondo gia gugithunguthia ndikiroretie na kuriwe na nigetha kiria gikiritwo kiondo-ini giki Mwathani migunda iria indo ici ciumite ndikae kuhuna moko maria matamburukite matikae kuhuna maya moko maciareiga maya moko marathimwo matikae kuhunia na nigetha migunda iria mahanda magethe igana kwa igana maciaro ma mugunda uyu Mwathani ureke maciaro maya makinyirire andu aku moko maya Mwathani matirehunithagia moko maya matirehurunjaga moko maya matireharaganagĩa maya moko ni gucokaniria maricokanagiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru thimo ici iria ithatu ndaciga moko-ini maku ni ciondo irio haririirie ni gikabu kirio haririirie ni kuri na irio ciikiritwo haha ni kuri na indo cia wira waku ciikiritwo haha ni kuri na irio cia migunda ni kuri na thigino ya andu aku ni kuri na mishara ya andu aku ni kuri na icunjĩ cia 10 ni kuri na mihothi ya kwiyendera na ni kuri na sacrifice si moko-ini maku we Ngai wa iguru si moko-ini maku we muthamaki wa thamaki ndukanareke njirithirie undu iguru rigie thimu ici na tondu ni uri hinya na uhoti muthamaki wa thamaki nawe wigocithie nacio kiria ndarathima kiingira thimu-ini ino Ngai wakwa Mwathani wakwa ugakirathima kiria ndohora Ngai kigongona kia matu-ini nawe ukohora ni tondu ni uri uhoti amukira magongona maya ndungata ciaku ciothe ikurutĩire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ngithunguthia kiondo giki Mwathani reke igongona riri rigukinyirire ngithunguthia kiondo giki Jehova ngithunguthia ciondo ici mwene hinya we na mwene uhoti reke igongona riri rigukinyirire we uyuritwo ni tha igira mĩciĩ-inĩ ya atumia aya igira mĩciĩ-inĩ ya athuri aya igira mĩciĩ-inĩ ya airĩtu aya na anake Jehova Ngai kigongona kia matu-ini uringwo ni tha wigocithie nao o uria mundu erirĩirie kiria mundu agwetete kiria mundu orotete reke gĩũke moko-ini make we muthamaki uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni ndagũtĩa na ni ndakwambararia ni tondu wa igongona riri ni ndagũtĩa na ni ndakwĩnyihiria ni tondu wa magongona maya Jehova muthamaki wa thamaki ni igongona riaku na ritithiraga na rititigaga kurutwo na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wionanie we mwene thayu we mwene gikeno we Ngai mwene hinya ni kuri marohetwo ni minyororo ya thakame ni mohoro hwaini wa umuthi ni kuri marohetwo ni minyororo ya uragani ni mohoro hwaini wa umuthi ni kuri manengeranite ciana ciao ni ndathimena ni njohoro muthenya wa umuthi ni kuri marutite magongona mari mao Ngai wakwa Mwathani wakwa ni mohoretwo muthenya wa umuthi ni kuri maherete mehia na mawaganu mao na makaruta igongona ria horohio ta muthinjiri Ngai muthamaki wa
mũthamaki, ndahoya ũririkanie andũ aya na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana, mahoroherie mehia mao, mohere mehia mao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We nĩ kuohera wohagĩra, ithuĩ nĩ kũhorohia tũhorohagia. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũrũthĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ. Ndahorohia mehia ma andũ aya, nawe ũtuĩke wa kũmohera, kũmatheria na kũmamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, na tũcokerio rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩrona andũ maroria namba ciakwa nĩ irĩkũ na ciĩ hau screen-inĩ nĩ 0722 475 44, 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Icio nĩcio ngĩhũrĩra ũnyitie nacio. Iwe ingĩ 21 237 982 nĩ ya Reverend Rachel. No icio 0722 470 544 nĩ yakwa, na iwe ingĩ nĩ yakwa, na nĩcio igũkorwo ciĩ official. Nĩcio namba iria cigũkorwo ikĩhũthĩka TV-inĩ ya Theophilus. Tondũ ingĩhota gũkorwo ndĩciheanĩte hau, njoke ngorwo no cio ndĩreka atĩ na gũkũ kũngĩ. So ũguo nĩ ndĩramenya andũ arĩa tũraria nao nĩ namba ĩrĩa ndĩmũtũmĩire nĩ ndĩmũtũmĩire na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ici nĩcio ndĩhũthagĩra maũndũ-inĩ mothe, ndikae gũcitukania na ũndũ ũngĩ, nĩgetha angĩkorwo kwĩna gũtuĩrio ingĩtuĩrio ũrĩa igũtuĩrio, kwĩna kwenda kũmenyeka imenyeke ũrĩa ikũmenyeka. No namba ciakwa cia thimũ nĩ ngũmũhe with time, na nĩ kũrĩ andũ ngĩhete na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ andũ matarĩ maramenya atĩrĩrĩ, paybill namba ĩhũthagĩrwo atĩa. Toya thimũ yaku, oya thimũ yaku, woya thimũ yaku taingĩra kwa M-Pesa. Waingĩra kwa M-Pesa rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũkĩnyite ndũkae kũrigwo nĩ naku. Nĩ waingĩra kwa M-Pesa,
tathie haria handikitwo lipa na M-Pesa uingire haria pay bill number waigira pay bill number ugukora enter business number nio wikira 41981 ya gwitia account andika sacrifice kana tithe kana kirio kwenda kirio kuona kihuthu na ndore mari bururi wa Kenya nitukenaga ni inyue riria murahuthira pay bill number tondu ndiri amount itangia mukira no thimu ici ni ire limit mwathani arogocwo uguo no ugerie ringi gutuma mbeca limit ikinyite na ikorwo ikihang no pay bill number wahuthira ndingihang ona ungituma milioni no ikuoya watuma milioni 10 no ikuoya ona ungituma milioni 30 pay bill number ndiri thina ndirunguragirwo ni kuoya mbeca mwathani arogocwo Ngai witu amurathime muno muno na mweke wega na thayu no tugi wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyui ni hari undu mwe tu gwenda kumuririkania tukoretwo twi matura gutari no kuma hwaini wa muthenya wa muthi twi matura kuri ira ni uracukagirwo maundu matiganite umuthi kuri nondu uria iguru riragutua Bwana asifiwe sana na kuri nondu uria iguru ria gu confirm kuri nondu uria iguru ria gutua thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya muingi menya kuri kiria iguru ria gutua tondu ni we amurira Ngai kigongona gutiri mundu gitigaga kombo-ini kigongona gutiri mundu kihatagiriria kiria kihatagiririo ni kigongona no mehia mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana ira turathomire thiini ibuku ria Hosea 14 na kamuraini gaka na niko ndirera twambe tucokere hau na tuganire hamwe tondu umuthi andu aingi ni mehariirie kuga ihoya ria toba na no nginya tuge ihoya ria toba mwathani arogocwo tondu tuko tuyuhonokio-ini mweru Bwana asifiwe sana Maandiko maroiga atiriri thiini wa Hosea 14 thiini wa kamuraini ka 4 na nieri ni kuhonia ngumahonia kuria macokete na thutha kuria ucoketie wira wa Ngai na thutha Ngai uyu turetikia ni egutuhonia na tutwarithie na mbere wega kuria miri no itu icokete na thutha Ngai uyu witu ni egutunyita guoko na Ngai uyu witu ni egutumenyerera mwathani arogocwo muno Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi muingi Ngai witu ni ari uhotani muingi na Ngai witu ni ari utugi munene uguo ni wega umenye atiriri ni kuhonio urahonio nguraro ni kuhonio urahonio gatagati-ini ka maundu-ini maria mothe wikite Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni hariirie nigetha akuhonie na maundu macio mothe macoke na thutha Bwana asifiwe sana na ndinende muno o ndiyendeire amuri marakara makwa ni mamwehereire githe ndwaririkana tugithoma muraini ucio muthenya wa ira marakara ma Ngai ni matwehereire na ti andu othe mehereire hahonyite muno niwe mehereire tondu we niwe urikitie kumbura mawihia na mawaganu maku we niwe urikitie kwineana na we niwe urikitie kwihotha mwathani arogocwo muno we niwe urikitie kwineana na we niwe urikitie kwihotha maundu-ini mothe ukerega ukeyaura ukeyaga no getikira kumbura na kanua gaku tugithoma hau ri tahumburia nanie thiini wa maundu ma Alawi 5 kamuraini ga 5 na tuguthoma ndagika nini ikadira hituka nanie Bwana sidahumburia gacoka ngahituka twakinya hau muge amen namba cia maguru-ini ikoragwo iri namba cigana George Kiari nithakinya ho 5 Bwana asifiwe sana na ni ibuku tuthomete muno ndirenda guthoma tu ndikwaria tondu umuthi andu aingi ni mehariirie kuhonoka okorwo nduri uramenya no umuthi andu aingi ni mehariirie kuga ihoya ria toba na no nginya turiugithie andu Bwana asifiwe sana na ni gugakinya atiri ati hindi iria akono muhitia undu-ini umwe wa maundu macio ni akoimbura undu uria ahititie nake atwarire Jehova kindu giake kia igongona ria ihitia
nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie. Mwathani arogocwo. Nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru ona ge kamwatĩ kana kaharika gatuĩke kaigongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrutĩte ndũrũme cianyu cia mehia, nĩ mũrutĩte tũmwatĩ tũmĩatĩ twanyu, nĩ mũrutĩte tũharika twanyu, nĩ mũrutĩte ndutura cianyu tondũ andũ matiganaine. Mwathani arogocwo. Kũrĩ wa ndutura, kũrĩ wa kamwatĩ, kũrĩ wa kaharika, kũrĩ wa kagondu, na andũ acio othe twĩ igongona-inĩ rĩmwe. Kũrĩ wa ng'ombe, na andũ acio othe tũrĩ igongona-inĩ rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ mekĩte maũndũ ma magegania kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũrũgame. Ũririkane Isiraeli kwĩ hĩndĩ maitithirio maĩ-inĩ Samueli kĩgongona-inĩ, na ũndũ ũcio ũtũũraga ũririkanagwo ona ũmũthĩ, na igongona rĩao rĩgĩtĩkĩrĩka. No ũkorwo ndũrĩ kĩndũ, no nĩ wambararĩtie moko maku na igũrũ ũkoiga Ngai ririkana kĩgongona gĩa Theophilus, Ngai ririkana ũtungata ũrĩa Bishop Gĩthiri aratungata, Ngai mũririkane no mũhotanĩre. Nĩ maĩ waita kĩgongona-inĩ, nĩ gũthambia wathambia. Tondũ ndũkage mbeca wĩcirie atĩ ndũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa igongona, ndũkage mbeca wĩcirie atĩ ndũgũkorwo ũkĩoherwo mawĩhia na mawaganu maku. No nĩ kũrĩ ũndũ njĩraga andũ, mũndũ nĩ agĩaga na mwĩhĩtwa ngoro-inĩ yake nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Thaburi 116 kĩhinge, atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe gĩakwa kĩa ũhonokio njokerie Ngai wakwa ngatho, na nĩ kũhingia mĩhĩtwa yakwa ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho na makĩyonagĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega ũngĩhĩtĩra ũndũ harĩ Ngai ũrĩ ũhingia, no rĩtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Ingĩkoimagara Ngai thiĩ na thayũ, nĩ mũgambo waririo nĩ mũrĩithe witũ Jakubu, thiĩ na thayũ, njoke na thayũ, nyũmba yawa ndĩna ũhoreru, nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ngakũrutĩra magongona, na ũririkane igongona rĩa mbere rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩahingũrithirie mĩrango yothe, tondũ ambire kuoya indo agĩtigithũkania na indo, agĩciringia mũkĩra ũrĩa, akĩoya atumia akĩmaringia mũkĩra ũrĩa, okorwo arĩ na ngari agĩciringia mũkĩra ũrĩa, ng'ombe agĩcikĩria mũkĩra ũrĩa, agĩcoka wiki. Na hau karũĩ-inĩ kau nĩho arĩithi akĩgiana na mũraika. Mwathani arogocwo. Nĩ wega George Kĩrĩ nĩ gũtũhe namba cia magũrũ-inĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5. Igũrũ rĩkĩhingũka igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arutire na kĩrĩa ahandire, na gwĩtĩkĩra gwĩ sacrifice, kuoya ihiga agetira narĩo, na ihiga rĩu akĩrĩhanda na akĩrĩitĩrĩria maguta. Na hau nĩho arũthagĩrĩria akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, akĩona araika Ngai makĩhamba na ngathĩ, makiumaga igũrũ magĩikũrũkaga, makiumaga igũrũ magĩikũrũkaga, akĩmenya igongona rĩake nĩ rĩtĩkĩrĩku. Namo magongona maitũ Ngai witũ nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa confirmĩte nayo atĩ magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩku. Nĩ kũrĩ ũguũri ũrĩa Ngai aheanĩte, na nĩ kũrĩ ciugo iria Ngai ekĩrĩte tũnua-inĩ twitũ cia hinya mũno cia kuonania magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩku, na gũtirĩ igongona rĩkũhingĩrĩrio rĩa mũndũ. Gatagatĩ-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyongagĩrĩra thikũ ingĩ 7 nĩ tondũ wa preparation, tondũ atumia nĩ mwĩũĩ na nĩ mwĩũĩ o wega na mũrĩ ahonoku na Ngai amũrathime. Na twĩgongona-inĩ rĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ wega gũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mũtheru, nĩ wega gũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũtathahĩte. Na tondũ thikũ nĩ heane, ũguo kuma ũmũthĩ kũringana na ũrĩa wĩũĩ na ũrĩa ũhana, no wĩhe thikũ ingĩ 7. Andũ nĩ mekũrĩtie kĩũria kĩu mũno, na githĩ ndiagĩcokia ndungata cia Ngai, onokorwo ndũkũrĩtie githĩ ndwakĩigua. Ũguo no tũkũhe na thikũ ingĩ 7, tondũ nĩ kuona thikũ cia gwĩtheria na thikũ cia kwĩyamũrĩra Ngai. Naguo ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ thĩna waguo, na nĩ ũrĩ hinya waguo, na nĩ ũrĩ ũhoti waguo. Nĩ kũrĩ mawatho marĩa ũkoragwo hetwo. Mahinda marĩa ndungata ya Ngai Musa erirwo acokanĩrĩrie andũ hema-inĩ ya gĩtũngano, na akĩrwo metie indo iria metirie ciokire indo nyingĩ nginya igĩkĩra. Musa oire moko, akĩambararia moko na igũrũ, akĩmera andũ aitũ tigai, ambai mũtige, tondũ nĩ ikĩrire. No kĩrathimo gĩtiagire gũkinyĩrĩra
aria makinyitie na aria matakinyitie mwathani arogocwo tondu Ngai aroraga motive uria wi thiini wa ngoro ya mundu gwaya gukorwo ngoro yaku ni yendete muno kuruta na kuheana no nduri kindu no ndagika-ini no na ithaa riri uraigua kiugo kia Ngai no kaigua mugambo wa Ngai menya ati rucio kuri na undu Ngai egugwika na kuri na undu Ngai egugutuga naguo ni kuri andu mairaga mbeca iria matumaga kigongona-ini ugageta kagongona ungikahuthia ona iguru ritingiaga kurihuthia uguo ri tiga kuhuthia igongona riaku rinene kana rinyinyi ari ciringi 10 ari ciringi 20 ndukanae kuhuthia igongona riaku as long as uraruta na ngoro theru na as long as urarutira Ngai uria wendete na Ngai uria turaria horo wake ndukanaigwe thina ndukanaigwe wina ruo ndukanaigwe wimenete angikorwo uraruta icio tondu yo ni refu ria Ngai akuigite na ngoro-ini yaku ni we ti kurira urarira Jehova nguru ti kunyururia uranyururia Ngai murutire-ini githi tutirathomire uhoro wa murutire turona andu ri maranyururia Ngai murutire-ini angikorwo ti kunyururia uranyururia Ngai igua uiganire ciringi ciaku 500 ni nyingi ciringi ciaku 50 ni nyingi ciringi ciaku 10 ni nyingi mwathani arogocwo Ngai witu amurathime na mwike wega muthi ni hari muthuri twaririe nake muno akijira maundu maria gukijiraga no ajira hari undu umwe muno uramukenirie muthenya wa ira no koretwo kimukenia riria koretwo agitwarana na ithui thiini wa kigongona gia Theophilus Church na nima ajirire ndari igwe tukigweta uhoro wa harambe na njira ni ragwetirie uhoro ucio ira na ndiretikagia ndamwira uguo niguo kuri no guo niguo gutarie mwathani arogocwo Ngai uria unjitite Ngai uria waheire ritwa riri Theophilus tondu ritwa riri ndarihereirwo ndi wira-ini witikie kana urege take it or you leave it ndeciragia ni ritwa ria biashara ni ndaheo na ngiambiriria kuri register na kuri nickname maundu maingi Theophilus Distributors Theophilus Fashion and Design likiaga kuingira ari na reithe witu na nginya na he my cousin uturagia kandi icio ngithii hake wira-ini warutaga wira wa printing ngimira printera kandi hena ritwa ndirenda ku register nigetha ndute biashara nario riri rigirite nginya mboco Tanzania likagira nginya itenge na my brother tu manake guku muthi Uganda no ritia wakire ndaheaga muthenya ndathiaga ngithiraga na Ngai witu ni andeithirie na njira ino na iri ingi na mundu uria wa registre kigongona giki gia Theophilus thiini wa bururi wa USA ona muthi uyu ahuraga thimu agatheka tondu ni atuikire murata wakwa ni rugano ruraihu it's a long story bwana asifiwe sana na rungi waragio kona ukaigwa tu uiganire ona undu wa mwathani Ngai witu ni mwihokeku na ni ritwa ritangithira ni ritwa ritangeninika bwana asifiwe sana na ni ritwa ritangiyika rirageretie kugarurwo muthenya ungi Theophilus TV haha ritingiyika tondu thiri cieho na icio ndiri ndahe mundu onau mwathani arogocwo na Ngai witu ni mwihokeku niritungate Ngai uria we nirigocithie Ngai uria we leke wira wa Ngai uruteke nidirikanaga mucemanio wa mbere ndatunganire na andu haria Bomb Blast no horo ucio ningwiciritie muthenya ndera Ngai adirikane muno na ririkane Luce wa Home arutaga na media mwe thiini wa Kenya na ndatunganire na andu magioka hingiona andu ni makinya 20 haya andu ni makinya 30 andu ni makinya 40 hau niho ndaricainire wira wa mucere na wira wa kugira itenge na ningwira ithe wa cutha unjigire kandi iyo wega wira nyina wa cutha njigire kandi icio wega icio nigetha andu magetikagia wira wa Ngai ndumaga haha na nduoyagirirwo iguru uria andu meciragia no ukuninithie no ukurumithie na no ukurathimithie tia Ngai mwathani arogocwo
tia Ngai na mwei wa githima koragwo ari umwe. Ilikuwa madhabahu, siko nafikiria Ngai witũ no mwĩhokeku. Niĩ ndeĩrĩte nĩ ndaheo rĩtwa rĩega rĩa biacara, no ngĩkora nĩ rĩtwa Ngai akĩnjaririe na mũgambo na ngĩra Reverend Rachel, nderwo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũigwo igũrũ handũ haraihu mũno na nĩ rĩkuonekana thĩ yothe. Tũgĩthiĩ kũhingũra kanitha Naikuru kũrĩa tũgatinda rũciũ, Ngai akĩnjaririe na mũgambo, nderwo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũgeria kũgiũranio narĩo, no Ngai nĩ arĩigĩte handũ haraihu mũno rĩgũkinyĩrĩra andũ aingĩ. Ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ũrahinga, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩragũkinyĩra wĩ bũrũri wa UK, Stephen Muguti, rĩragũkinyĩrĩra wĩ bũrũri wa USA, kũrĩa andũ marĩ Belgium, kũrĩa andũ marĩ kũrĩa makĩrĩ Canada na kũrĩa kũngĩ, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai reke itũrute guo, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai reke itwĩhokeke na tũtuĩke andũ ehokeku wĩra-inĩ wa Ngai na tũtĩye kiugo kĩa Ngai mũno. Gũtĩya kiugo kĩa Ngai nĩ gũtĩya Ngai, gũtĩya Ngai nĩ gũtĩya kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo magongona maitũ marĩa tũrutĩte Ngai witũ nĩ ametĩkĩrĩte na nĩ metĩkĩrĩku, no ndũkanae kũira, hau nĩho nyuma mũno igongona ona rĩmwe, tondũ andũ aingĩ mehũthagia makanjĩra rĩu kagongona gaka rĩ ti kagongona nĩ igongona. Ariũ na ithe witũ, korwo nĩ biacara tũkoragwo nayo tũngĩrĩ andũ atongu mũno, tũngĩrĩ level kũraihu mũno, no nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai no nginya tũũrute. Mwathani arogocwo. Na tũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũgaikara thĩ kana niĩ ngetĩkĩra tĩ muoyo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, tondũ mũndũ nĩ athiaga ũgatiga andũ makagarũrania maũndũ, tondũ ndiugaga atĩ nĩ kĩrumi. Ndirĩ hĩndĩ ngeciria gwĩka fundraising nĩgetha mũhingũre kanitha kũndũ kũna, nĩgetha mũgũre mũgũnda wa kanitha kũndũ kũna. Aca, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, na Ngai ũrĩa nyendete niĩ ndarĩ andiganĩria. Okorwo we nĩ agũtiganagĩria niĩ ndarĩ andiganĩria. Mwathani arogocwo. Nyonete Ngai ũra provide thimũ, Ngai ũra provide ngacibũ kuma kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi mũno, Ngai ũra provide maĩ icio rĩega cigĩra metha-inĩ, Ngai ũra provide tũramu kuma kũndũ kũraihu, na ndũkanaire kĩndũ ta gĩkĩ kana ũkĩhũthie kana ũkĩmisuse. Tiga ndũkana misuse kĩndũ gĩa kĩgongona. Ngai ũrahũthĩra indo ciothe, ndarĩ kĩndũ ataraigĩrĩra metha-inĩ. Ngai ũyũ nowe ũkwĩhokeka arehe maratathi ma title deed. Ona kũu UK tũtiroka gũkombora, tũroka gwaka kĩgongona mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ nĩ kwa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ĩno title deed bũrũri wa USA, ĩno title deed Grace Roman ya bũrũri wa Austria, na tũroka gwaka kĩgongona. Ithuĩ tũroka gwaka mafurati, ndirĩ na bata na mafurati thaa ici. Ĩno title deed ĩngĩ ya kuma bũrũri wako, Bwana asifiwe sana, wa Canada, USA, icio nĩcio njetereire. No makendĩtie ũmũthĩ na igũrũ nĩ rĩiguaga, tondũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ makanitha nĩ magĩirwo kĩene mabũrũri macio, no Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene na ngĩra andũ a kanitha wa Theophilus, Ngai anjĩra nĩ akũriũkia riri wa kanitha, na gĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ, ti thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ. Andũ makarigagwo atĩ kamũndũ gaka karoiga atĩ ũyũ nĩ amenyaga thĩ nĩ kuga atĩ, ũyũ ndeciragia thĩ no haha kĩrĩa, no haha njatha-inĩ. Ti Ngai nĩ egũcokia riri wa kanitha, Ngai nĩ egũcokia glory ya kanitha, na kĩgongona gĩa Theophilus tikĩo kĩagĩrĩru mũno, no nĩ kĩmwe kĩa iria Ngai ekũhũthĩra, na ngĩtangatha ũndũ ũcio. Na hiyo maneno ikafika hapo. Ũguo ndĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno, na tũtiĩkinyanĩria ihinda na kĩmera Ngai ateyonanĩtie mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndiroka kũinamĩrĩra arĩa marĩ kuo. Aca, niĩ ndiroka ndĩ mũtũme, na ndiroka gwetha bĩba kũrĩ mũndũ. Aca, ndiroka ndĩ mũtũme. Bwana asifiwe sana. Igũrũ provide kila kitu.
ngikinyiria maguru kuu uguo ino taito dia mugunda ici indo cia gwaka kigongona na kiandikwo hau Theophilus branch tondu we gukorwo i branch Kenya ni kuo original Bwana sifiwe sana iwe gukorwo i branch believe me not na ndikagia ngudi ta nguhura ruhuho hau ni ngocaga Ngai wakwa muno na ngakena ni undu uguo ni njui ni kuri meguteng'era gwika uguo ni haku thie na ihenya riaku ugiciria wi mwara nguka na makinya ma Ngai Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hosea 14 kamuraini ga 5. Twambe tuhe rwimbo. Wakikana muoyo udwesuranie Yehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kiteo kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai
Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Na ndona Waithira wa Njora complain message ciake itiraingira ndiramenya blokeirwo ku na nĩ tũgũtuĩria ũndũ ũcio. Jose nĩ ũkũrora ũndũ ũcio nĩgetha hatikagĩe mũndũ na ũmwe witũ kũblokerwo kĩrĩa tondũ ndabatiĩ kũblokwo. Tondũ anjĩra message ciake thikũ igĩrĩ itionekete. Nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. No gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna na mbara itiagaga. Ngwĩciria nĩ wĩkaga campaign mũno ya andũ subscribe, Saitani akaigua ũru akamenya nĩ ekũrorana nawe message itigũka. No TV ti mwena witũ, na nĩ mwena witũ hinonga by mistake. Nĩ tũkũrora, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa matuĩragio thimũ-inĩ ici na maũndũ marĩa mekanagio gũkũ nĩ maingĩ, na nĩ tondũ nĩ tekinoronjĩ na igũrũ mũno. No nayo ndiũhĩgaga kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna Susan Njora, nĩ tũkũrora ũndũ ũcio tondũ na ira nĩndĩronete wandĩka ũndũ ũcio. Ndĩreciria hihi no ngaira. Tutaangalia na tutajua ni nini naendelea. Na nĩ njũĩ Ngai no mwega. Nĩ subscriber nĩ subscribe-ĩte. Nĩ tũkũrora na wĩrore mwena waku. Ndinanyita no nĩ hegũgĩũka wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Hosea 14 kamũra-inĩ ka 4 nĩ twathoma na nĩ twaigua nĩ tũkũhonio na marakara ma Ngai nĩ egũtwehereria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kuuga amen. Angĩkorwo Ngai nĩ egũtwehereria marakara make, ũcio nĩ ũndũ wa kuuga amen. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ ekũnjehereria marakara marĩa ũrakarĩte nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa, no korwo nĩ ũkũnjehereria nĩ ngũkena mũno. Bwana asifiwe sana. Okay. Nĩ tũkũaria ũhoro ũcio thutha, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 tathikĩrĩria na no tũrahutĩtie na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ nĩ arĩrutaga kĩro gĩa ta gĩtoka na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanon. Ũguo nĩ tũgũtambia mĩri itũ ta kĩgongona na nĩ tũkwĩhanda ta mĩtarakwa ya Lebanon. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtambia mĩri itũ na nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũgũkinyĩra kũndũ kũnene, nĩ tũkũingĩra kũndũ kũingĩ na nĩ tũkwĩhanda ta mĩtarakwa ya Lebanon. Na ihinda rĩrĩa gũkorwo Ngai witũ anjĩhokeire gũkorwo tungata-inĩ ũyũ, nĩ ngũgeria ũrĩa Ngai ekũndeithia. Nitajaribu ndigũkoma ariũ na ithe witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Waithira no nginya ambe athengio hanini nĩ eraga andũ subscribe mũno. No menya ũngĩruta wĩra waku wega rĩ no nginya wonanwo nawe. Tagwo chief whip Ngai witũ nĩ mwega, nĩ ekũrũgamĩtie wĩra. Nĩ tagwo impeachment na ima njũru, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Atĩ na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli. Nake rĩ nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Mwathani arogocwo. Mĩri ya kĩgongona nĩ ĩgũtamba. Mĩri ya wĩra ũyũ nĩ ĩgũtamba. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtambia mĩri ya kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ gũkinya ũreke ihande ta mĩtarakwa, ũreke kĩgongona kĩhande gũkĩra mĩtarakwa ya Lebanon. Kĩgongona kĩhande ta kĩgongona gĩaku, to kĩgongona kĩa Ngai gĩtithiraga.
Mwathani arogocwo. Na kioneki giki gitie hinga ati tugikinyia miaka 60 kirahingo riu sawa sawa matuku matanathirikira ithi tutithomete ibuku ria Habakuku ni turathimwo riu ni twihande riu matuku mataneka atia matanathira. Bwana asifiwe sana. Take tuigire thiini wa kamuraini ka 8 nake Efiraimu aliuga atiri kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro na nĩ ndĩmũbaraga hana ta mũkarakaba mũruru namo maciaro maku rĩ marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. No nyende Ngai akũhe ũguũrio wĩ thĩiniĩ kiugo-inĩ gĩkĩ no taũku wĩ thĩiniĩ tondũ nĩ taũku ũrĩa Ngai ahete ndihota kwamba kũwaria harĩ we. Ndihota kwamba kũwaria rĩera-inĩ. Nĩ harĩ kiugo waragia gĩgakwarĩria na nĩ harĩ kiugo waragia kĩrĩ kĩandũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mũtugi na tondũ tũrĩ andũ ogĩ nĩ wega gũikaraga ta andũ ogĩ. Nake Efiraimu aliuga atĩrĩ kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu. Ta njĩrai atĩrĩrĩ wĩna bata ũrĩkũ na waganu ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩna bata ũrĩkũ rĩu thaa ici na ũhoi wa mĩhianano. Wĩna bata ũrĩkũ rĩu thaa ici tiga tũtungate Ngai na gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ta rĩu rĩ we wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũmaraya. Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũiti wa thakame. Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũici thaa ici alafu waiya thaa ici. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo rĩu na ũhoi wa mĩhianano. Ta njĩra nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo. Stanley Monye nĩ ũhoro ũrĩkũ mwĩna George Kĩarĩri wa mĩhianano rĩu alafu nĩ mwaingĩra kĩama-inĩ gĩa athuri mũthiĩ mũkarutĩrwo mbũri ta thana kũu nĩ ciakĩ. Nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu mwĩnaguo nacio. Peter Kimani ta njĩra nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo na ũhoi wa mĩhianano. Ndũnogio nĩ mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ellen Muchene ndũnogio nĩ mĩhianano. Ndũnogio nĩ waganu. Esther Karanja ndũnogio nĩ waganu. Military ndũnogio nĩ maũndũ maya wĩkaga moru. Akĩrĩmo matũnogetie tũkamaiga kando. Bwana asifiwe sana. Kotanogaga nĩ kwagana. Kotanogaga nĩ kũragana. Ndũnogaga nĩ gũita thakame. Ndũnogaga nĩ kũrakaria Ngai. Wĩna ũhoro ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ ndĩna bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu. Nĩ bata ũrĩkũ nĩ ũkũnjĩkĩra atĩa mũhianano. Waganu ũcio gũgũkinyia nginya kũ. Bwana asifiwe sana. Waganu ũcio gũgũkinyia nginya kũ. Irene na Mos Bernard na Judy Jerry na John Kahigi ta njĩrai atĩrĩrĩ na Rachel Allen na Sarah Muchai na Josephine Wambui mũtiranoga nĩ mĩhianano. Mũrateithĩka nakĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũranoga nĩ gũtũra ũrakarĩire mũndũ. Ndũraigua ũkĩnoga nĩ kũnyarara andũ. Ndũraigua ũkĩnoga nĩ ũhinga. Ndũraigua ũkĩnoga nĩ gũthira mũndũ kĩrungurungu ũcio mũrutaga wĩra nake. Ndũraigua ũkĩnogio nĩguo wĩkaga. Ndũraigua ũkĩnoga. Githĩ tũtianoga ariũ na ithe witũ. Githĩ tũtiga maũndũ macio thĩ. Margaret Oliverson
Chuguna tajira atiriri nduranoga karo wacuka nduranoga. Bwana asifiwe sana. Waithira nduranoga no nginya unoge uige mihianano yothe thi. Kana tiguo Mos Bernard na Irene Nyambura tareke inde mwire Jeff Liam na Duta Edith na Bithi Wangi tanogiyoi ni gwika uru. Tanogiyoi ni gukorwo na ngoro nditu ta ya Firauni. Haya ati Grace Roman igatire nimeweka mirigo the. We ndukamake we ni twaerewa we ona wandika Gikuyu kiinamanu. Grace Muraya roiga atiri Ngai tongoria bishop na umugitire akihanda kigongo na mabũrũri marabu. Ngai ungitire na unjiguirire tha na ni nguhanda na tareke inde mwire nie ni ngutoranirio ni Ngai. Ndakwira Ngai ni Ngai. Mutie koma mutie thie kaburini mutonete utugi no nene wa Ngai uria ndiraria horo wake. Bwana asifiwe sana. Na nie ndie kuwa okorwo niretagirira ngue oyorogi waku ikie rũĩ itakirikĩti wĩra brother. Nie ndie thira wetereire mathiko nĩ macata ndimagĩthire we ni ũgwetangĩrĩra ona we thũ ciaku cieteire mathiko maku atĩ nĩ ma Tuesday atĩ na gwacererwo atĩ nĩ mũhunjia ũgacererwo ndũra kũndũ ũrathiĩ wĩho ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ wanogio nĩ mĩhianano. Nũngĩrakuire ira korwo no wĩnyitĩire mĩhianano. Nũngĩrakuire ira korwo no wĩgwatĩire waganu. Nĩguo mangĩrĩkiuga nimechoka. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ anogu nĩ nginya makanitha-inĩ gũthiĩ mehia kũhakĩrĩrwo maguta nĩgetha andũ matikore kanitha. Ũrai gũtigarĩ andũ erĩ etigĩri Ngai mekũrutĩra Ngai wĩra. Ona rutwo Yesu Kristo mathiaga erĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndwaragĩrio we kwanyu kanitha-inĩ ndwaragĩrio nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ active member mwena-inĩ wa kũruta. Ngai ndaranyũrũrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Uma ũthiĩ tũtigũgũthaitha. Hena harĩa tũthiaga gũthaithana na tũthaithaga Ngai tuti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Twakĩnoga tũrĩ anogu nĩ waganu ũyũ tũrĩ anogu nĩ mehia maya tũrĩ anogu nĩ mehia gwĩtwo fashion. Tumechoka. Nĩ twanogio nĩ doctrines ici cia makanitha irũmagĩrĩrwo na igekĩrĩrwo no kiugo kĩa Ngai gĩtirũmagĩrĩrwo na gĩgekĩrĩrwo. Nĩ wakĩmenya ũcio nĩguo mũtaratara wa kanitha witũ. Nĩ wakĩmenya ũguo nĩguo twĩkaga. Nĩ twanoga tumechoka. Ke tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Tũroine kiugo kĩa Ngai mwĩna kĩo no nĩ tũronire mũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndwĩkua okorwo kanitha ũreciragia nĩ ũgwĩtirania na gĩkuũ gĩaku. We nĩ ũgũtũũra ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndwĩthira na ciana ciaku itiĩthira. Mwathani arogocwo. Niĩ ta niĩ ndĩrĩikaraga ũguo ndakinya ndagũtha mĩaka 10 ngeyũnũra ngothi ngacokia 10 na thutha ngathiĩ na mbere na wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, rekei tũnoge tũrĩ anogu nĩ ũiti wa thakame. Tũrĩ anogu nĩ kũragana. Tũrĩ anogu nĩ ũici. Nĩ twanoga nĩ kũhenania. Nĩ twanoga nĩ rũthũũro nĩ rũmena. Nĩ twanoga nĩ ũhinga. Nĩ twanoga nĩ ũkoroku wa mbeca. Nĩ twanoga tumechoka. Kĩrĩa gĩtegũtũnogia nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Ibrahimu aliuga atĩrĩ kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu.
ikundeithia naki mihianano ino ikundeithia atia njukuri iguguteithia atia rumenari ruguguteithia atia arafu ati ni thoire githire wa Nding'ori ni thina waku ni ndirabatara kwendwo niwe ndirabatara kwendwo ni umwe tu uria wangwiriire mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Atuonaga bishofu kaigua tahika wariga wanyu tahika yariganĩire nda nĩ thĩna waku tapika. Nĩ kũrĩ ũmwe ũtarairio ngoro nĩ niĩ tondũ ndĩ muoyo na nĩ angwĩrĩire mũtharabainĩ anjoyaga na mawonje makwa na mawathe makwa ũguo nĩguo nawe akuoyaga. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ nĩ ũranogio nĩ tũnitha tũtũ tũrambĩrĩrio tũkĩte kũng'aũrania thamaki wa ndini mũgũtigwo hau mũkiuga tũnitha andũ mathiĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wakĩmenya kanitha rĩu nĩ biacara kanitha ĩkwaga kũhũrwo biacara nĩkĩ ona registerwo rĩrĩ under society ũkorwo ndũrĩ wa register kanitha ĩkoragwo ĩrĩ biacara kwanyu ndũrutaga taithi gũkũ wenda tũnyue maĩ tũhĩnje tũkue tahĩka ũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo tahĩka na ume kuo ũthiĩ nogio nĩ mĩeri ĩtarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ kwĩtarĩ biacara kanitha ta njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩtahothagwo kana cia kwanyu nĩ cia gũkũ cia Ngai arogocwo. Amen. Rekei tũnogio nĩ maũndũ ma ũndini na maũndũ ma ũndũire tũnogio nĩ mĩhianano ĩno kũrĩa ciana citũ no irathatĩra kuo kĩro gitũ no kĩraitĩkĩra kuo no tũrahunĩra kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake Efiraimu ariuga atĩrĩ kaĩ ndĩna bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro na ndĩmũbarange hana ta mũkarakaba mũruru namo maciaro maku rĩ marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ wende kana ndwende. Efiraimu arĩ ũ Manase arĩ ũ moimĩte kũ mũthũrimo wao watariĩ atĩa ithima iria menjete ciatariĩ atĩa ciaririkanagwo nginya nĩ mũtumia Mũsamaria tondũ ciatwarĩte mĩri kũndũ kũraihu ũguo itiahũaga. Rekei tũnogio nĩ ũhonokio wa ũhinga. Rekei tũnogio nĩ ũhonokio wa maheni. Rekei tũnogio nĩ mĩikĩre ĩrĩa itũ ya ũndũire tũtũire nayo twakĩaũrũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũrĩri ga kenda no nyite mũno. No mũgĩ aiguage maũndũ macio uga atĩrĩrĩ tondũ ihinda-inĩ rĩa kũhera na kuga tomba ithuothe tũroigire ithuothe tũhonoke God's child na nĩ mũndũ ritũ nĩguo wanjoya tũrarĩkanĩire tũhonoke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No mũgĩ aiguage maũndũ macio uga Ngai ndĩ mũgĩ tondũ nĩ ndaigua uge waku na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa Roho Mũtheru. Mũndũ ũrĩa mũgĩ na ũrĩa wĩna ũgĩ aiguage maũndũ macio nĩ ũrĩa ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai na nĩ thengio Ngai nĩ kũndua mũndũ mũgĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũndeithia nyume waganu-inĩ kũhe ũgĩ wa nyume waganu-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnduta mehia-inĩ maya na gũkũra ciana ciakwa kombo-inĩ. Ũguo niĩ ndĩ mũgĩ. Ngai he matũ ma kũigua. Ngai he roho wa ũgĩ na ũmenyo. Na tondũ na mũgambo mũnene tuge ithuĩ tũrĩ ũgĩ
tondu ni twatigana na mihianano iyo, ni twatigana na ũrimũ ũcio wohoi wa mihianano, ni twatigana na ihiko icio cia rume kwa rume, tũrĩ ogi ni twanogio ni mihianano ĩno ta Efiraimu.